Na nigukurite tuna mheshimiwa Joseph Nduati wa Ngugi mubunge wa Gatanga. Kindu itoi ni kuringioera ngari cia guthie Gatanga ndi Nairobi. Hau ndio kuria cioyagirwo na ndio ni sako eriku ithiaga Gatanga no ni njui ati wakinya Thika waika ikuruka uguo utana kinya Chania ugucoka mwena waku wa left uguo uhitoke kwa Jogoo kuguo the bururi ucio othe wambate nginya kuya baada kuu nikuo akondira hitia gwitagwo Gatanga mwena ucio othe no Gatanga ni igire kwi mwena uyu ucio wi indo green macani na gwi kundu kungi kumu guothe miana ya Ithanga guothe uko kurugamirwo ni mheshimiwa Joseph Nduati Ngugi studio nigetha mumurie ciuria nie mutugo wakwa kwa kuria mugeni kiuria kimwe tu okia ngeithi icio nge mwiroreri newe uragia kwitukira 22488 mheshimiwa Nduati wa Ngugi ndukigeithike rucine ndageithika muno bwana Kangethe karibu sana na no nyende kuoya kamweke gaka ngeithi andu Gatanga muno na ndimacokagiria ngatho muno ni kuhe chance ya kumatungata neguo na nitukoretwo tukiruta nao wira wega muno na ni andu nyendete muno na thiini wa Central Province no nyende kuga ti kundu kwi maendeleo mana me thiini wa Gatanga ungirora maundu maitu maingi okorwo ni horo wa barabara ni bara cioikaine Kenya horo wa maendeleo na ona andu Gatanga ndimacokerie ngatho makoretwo manyitiriire president witu muno na Kangethe ni ukiwe cash crop witu ni kuina na ngucokerie ngatho nyingi muno agikorwo he mundu wendagia cash crop witu niwe na andu Gatanga ni manjirie ndoka guku ngucokerie ngatho na ne majira ngurie na gitio muthenya umwe uri cera Gatanga turianire tu gutari ngo ni uria umanyitiriire asante niguo andu acio ni ndimendete ni aratakwo na ni ugeithirio ni murata waku witagwo Nation Gacuhi MCA wa gwitu ni akwendete muno na andu agi metagwo akuruma niguo Chiro wa Shibo Karaja wa Nini Gacuhi Saimo wa Jogoo ndiramuri ndiroka uko na njui ni murata waku muno na Petra acio othe ni majiri na Wambui murata wa Petra au ciothe na majirie ndoka uko ngeithi thengio ndamukira ngeithi icio acio ni andu aitu muno tuko group tuko nayo itagwo Gatanga Gogoyo Diehards ni njui ni manungaga hindi ndi kuri ona ni ndi member niguo ndi member asante riu mheshimiwa ni wagwe tohoro wa maendeleo Gatanga tutanathi maundu mangi twanjie na icio ndaririkana hindi ngurehe MC kuma kuria Ithanga ndio gwaku irio gwakwa na Kakuzu gukoneka ta mwikagirira muno Gatanga eno ya macani na kahua no kuria kianda moga gutiganiria no nyende kuga bwana Kangethe agikoro kuri andu arore round ino hindi no Uhuru akoretwo agitwatha ni andu akianda andu a Ithanga na Kakuzi ni marakiirwo bara ya 2.6 billion kuma haria Makuyu igereire Kirathani kagera haria Kaguku junction gathie kaumira Garissa road ira atumire shiringi billion 2.6 ogirwa mawira maria twina mo mathitima ni maingi muno marathi na mbere ku in fact ona andu aingi mauga kadathurirwo Ithanga kaundu karia kangi turekira ni kaundu kega muno ni gucimba dams kana water pans ni tucimbite makirima 2000 water pans tuteithitio ni thirikari ya Jubilee taru migunda Ithanga ni haicite muno hau kabere ni uko ni mweri wa January ni irio tungiratwara Ithanga no riu ngirora tweja dams icio irirauma Ithanga ciukite Gatanga Rugongo nyanya niona matunda maria ndaria kiroko ngiuka guku na Ithanga koguo agenda ya president ya food security kou ni tohotete kumitwarithia na mbere wega muno haya ikiria riu matunda macio tondu ni makimera ri ndu hende gwikinya mathire kana mathuke ni murameciria horo wa factory kwa kuiga matunda ma nigetha kimera giathira twagikorwo na kindu tungikiria bado ni tukoretwo tugicira na county government muone kana no mahota kumakira kiganda kia matunda no to matunda marakura kuno riu tondu wa mai macio turehete ku water pans icio mundu ni hota gukuria mboga o athi ku ni ukota kugura cabbage ni marakuria spinach ni marakuria thukuma nyanya kuma January nginya December andu acio megukora magiteithia na kaundu karia kangi bwana Kangethe tondu water pans cienjetwo thiini wa migunda ya andu na matirihagio kindu ni project ya thirikari ya Jubilee ni tucokete tugekira thamaki koguo kuu ni kuria kwa fish farming koguo na riria gutakire na irio iria green no urakiria thamaki wina thamaki
wakorwo ina mutu kwa une ukata ukirora he mundu wajira nima gugikwa campaign cia 2017 ona 2013 ithanga kwari rukunguru ingi muno no ajira erega kuo aramaka ni bara kogo hafara haune hekiro muko ne wega muno good mundu gwitwa Mwangi arajira ngori atirire riu nigetha tuthiete kwa Azimio nigo bara ria yerirwo ni guthondekwo ya John de Matthew Road hihi yana thondekwo no wega muno na njokerie president witu gatho riria erega mathiko ma John de Matthew ni agure tondu wa gitio kia John de Matthew no mwaka twake bara na no nyende kuga bwana Kang'ethe bara yo ni irathi na mbere na ngucia gwa kahinda aka ikindu 40% complete na nitushitete na contract ukinya mweri ungi twerekeire wa February ni ukorwo ina rami no twambirie hari bara twahetwo ni president etagwo Githioro Gituambara Road na bara yo ni thiru ni njikire rami na tugekira nginya matawa enyo ya John de Matthew no irari face ya keri na ni irathi na mbere face ya gatatu ni bara twogwaka kuma handu hetagwo Kiama uthi nginya Gatanga Girls neo ne gukorwo igithii na mbere na no nyende kwira andu aitu nituteithitio muno ni president Gatanga nitugunikite muno kaida aka ga thirikari ya Uhuru tondu ngihutia horo wa bara cia mau ria president erega guka mathiko ma nyina wa Peter Kenneth ni ndamuhoire na gitio anyithithanie Nyandarua na Murang'a na project yo ne hituku ni turakirwo bara ya shiringi bilioni 3 haria mbere ya gatura handu heta gatakaini guthi nginya Javine na ni tugucoka tugire andu a Kinyona na bara ne athi na mbere na gucia tugikinya mweri ungi tondu ni bara ya kilomita 24 ramire gukora yabe gwikirwo iratuika ni mutito iratuikaniria mutito no bara yo yari ho timite turatinia etoire ho na ni yageragwo gucia nginya ne mau na no nyende kuga Kang'ethe bara yo ne gutuguna muno hau kabere na ni ithu tukuhiririe Javine irio iraumaga Javine igathi nginya thoko ya Makongo niguo icoke na Gatanga niguo icoke Kirwara ithi Gatura ithi Kihumbu-ini ithi Kionyo ithi Mukurwe ikagia goro muno no riu tondu ni handu hakuhi muno kilomita 24 ni handu ngithi na nduthi wina ngari ni ndaika 15 koguo ni kuguna andu aitu muno tondu riu ni mari hotaga kugira waru niguo miji karati indo iria tutakuragia gwitu na bara ni kurehe utonga mwingi muno tondu riu ona indo citu iria tukuragia Gatanga okorwo ni avocado ni iguthie na ko macani kahua ni kota guthie na ko biashara ni kuhurika wega gatagate ga kina ngofu na Gatanga na riu ona ni ndrori andu aitu wona bara yarika magiraga irio kuma na ko Nyandarua mundu no hata gucitwara riu Machako Kitui na Garissa thabari ne yahutha na riu ona ni gukugia sako ya gutwaraga indo riu Naikuru koguo ina mundu wanyu Naikuru kana Naivasha to mwaka ucoka njira no ya Mau kana Nairobi bururi ni ukuhinguka na ni wahinguka gucio uguo niguo andu ingi makao makienda ni twagaithio by the way twi hamwe ni mundu gwitoka Raja wa Ndungu ni wakwanyu Gatanga ni mwendi inoro muno thengio muno my brother Karaja wa Ndungu ona Saimo wa Jogori arakiwa ndugeithie mwecimiwa na arutite wira tugakena guku Gatanga riu ni mukoretwo mugicererwo Murang'a ni mukoretwo na mugeni mwecimiwa Raila Odinga na ni he undu mwe ndirona wa mwanya muno wa Gatanga mwecimiwa Nduati we niwe wigite-ini ngakuona Rairoka gacoka ngona mwecimiwa Peter Kenneth na ari omubunge Gatanga ngamuona hau Rairoka gacoka ngona mwecimiwa Murathe na ari omubunge wa Gatanga no kona chairman na chairman witu riu ri Dr. SK Macharia ngayuria atiriri kai murenda atia na Raila andu Gatanga tondu inyuothe tatuhe horo ucio tondu bwana Raila Odinga akoretwo murata witu muno niwe wona anakorwo murata muno wa mwecimiwa Peter Kenneth maana korona ake mivira-ini niwe mwecimiwa Peter Kenneth anakorwo chairman wa Kenya Football Federation na riria mwecimiwa Peter Kenneth ari chairman wa KFF niguo mubira wahurirwo wega muno Kenya ngima twathia stadium tukaiyuria mwecimiwa Raila Odinga ni murata muno wa chairman wa Royal Media SK Macharia na ana kwa Macharia ana ndirari kana ria mwanaka wa Macharia ututiga ari okuo mendugo muno na ndugo yao tiende yambiriria ni ya miaka mingi ona ria ithe ari muo tondu Raila Odinga na tetera chairman muno chairman ya mwendete muno mwecimiwa David Murathe ni muya na ruira bururi uyu muno ona ni twaru tuthania wira na Raila Odinga akuye muno riria president Kibaki ari president guku ni aheire wira
wa gwakira mheshimiwa Raila Odinga ofici ere ya Shell BP ere yatumagirwo ni mheshimiwa Ruto ni ndakite ko ntukorwo tukiruta wira hakuhi nake na ni mundu mwega muno tarura ndauta wira ucio andu aingi riro auta bia na andu akiri wira munini na ni wira wakire ginya media na wari gatheti-ini wari wira munene ni gutire kindu anjitirie andu angi ukiruta wira waheo contract uigua thimu tamba udehere 10% ni mundu mwega muno na horo wa kunyitirira biashara ni njwe Raila Odinga ni mundu mwega muno nikio ona ni aruire ona ko ni Royal Media ana ruira bururi uyu koguo ni murata wa andu agatanga muno na andu agatanga Trump support muno na ni ukorwa gicera gatanga riu ri mutigo kinya handu mwike ate tondu nyuothe mwe hau ni mugenagia ithu twenda ukorwo haria thirikari iri na no makatuthi haria president witu aratwira na ni twira gucemania na president na agitwira rainira arora mundu rwagire kunyitirira bururi uyu atiga gite ni mheshimiwa Raila Odinga niki why Raila why we are safe in Raila's hands tondu riu ngirora murengo ucio ungi andu aria me murengo ucio ungi ti andu mangihota guteithia bururi uyu na agikorwo ni murithanite na mundu wira no kona mundu ucio ndararuta wira wega Uhuru mwenye ni wagire guka atwire mundu twanaruta nake wira mahitia meha kana tiguo no tore ungigitigana na mutumia we no ungimenya mwahitania niki kana tiguo na acio othe ni a Kenya na ni tuwithie competition ine na ithuĩ ta andu a Murang'a ni uronie turai na mucemanio ni turai na mucemanio na opinion leaders a Murang'a na atongoria othe a Murang'a na gwire bwana Kang'ethe togatanga tunyitirire mheshimiwa Raila Odinga ongirora abungera tuthuritwo aingi thiini wa Murang'a county muko mugwanja tukoragwo twi mugwanja eritu hari mugwanja eritu no matara support Raila Odinga tondu ithui mheshimiwa Ruth Mwaniki thiini wa Azimio Kigumo mheshimiwa Peter Kimari wa kuria Mathioya thiini wa Azimio mheshimiwa Muturi Kigano na niwe ari wakiri munene muno wa Raila Odinga thiini wa Azimio nie ndi thiini wa Azimio Gatanga mheshimiwa Meri wa Maua thiini wa Azimio Maragwa mheshimiwa Sabina Chege thiini wa Azimio ni county yo mheshimiwa Kembige Tura na ni jamba ya Murang'a na ni muthuri tutete muno thiini wa Azimio mheshimiwa Bao thiini wa Azimio mheshimiwa Joshua Toro riu kirora atongoria ingi a Murang'a me thiini wa Azimio na ni tu support haria president athiete muno ni we president ni muthoni witu na tutige tondu ni agituire muiritu ri tutigicikira kuhigisha president no makatumuthikiririe da igire no cio tanagweta Kiharu na Kandara Kiharu na Kandara ona ni turamariria moke to no arata itu tuthie twi timu imwe ya Murang'a to twira tuthie twi na unity ino ni Azimio la umoja no ciana citu ni turamariria tondu me thiini wa murengo ucio niguo moke turuta wira twi hamwe mundu na yuri atire mheshimiwa Duati Azimio ni kuga ate niki kirathi na mbere ne Jubilee ra meririo ni ODM we kana niki Azimio ni kuga ate Azimio ni kuga ni ciama ciothe irareho ci hamwe niguo tukorwo twi na unity bururi mugima taru ungirora ite iria andu marwagira guko ni ite nini muno no na ni ite igire tu ni kia president na kia vice president riu Azimio reda irehe andu me hamwe niguo bara icionekaga hindi ciothe iria twi na ithurano kana bururi andu magatura marumanaga andu magayanite turehe ciama ciothe ci hamwe ona mheshimiwa Kuria no turaria nake oke tukorwo twi hamwe ona mheshimiwa Kinjuri niguo mugikuyu tukorwo twi hamwe na no njende kwira andu a Murang'a gaka niko kahinda gaitu na tungigera njira iyo ni tuona gite no tukionera ithi tondu ungirora andu a Nyeri mana cama gite kia presidency andu a Kiambu ni macamite maita meri riu njira ya turona na nikio andu a Murang'a turauga tu support murengo wa Raila ni turona njira no tuhote kuona gite na ihenya nikio muheo kia running mate tutirauga tuheo no tungiheo ni wega na tondu twina ciana nyingi twina andu aingi muno mangihota kuruta wira ucio thiini wa Murang'a nikio ni murathie kayangi murenda Raila oke kwanyu mweke ate getha mumwire tuwere yoyo tutiramwira mundu uria gutuwera no ni turakiuga ni wega tungirwo andu a Murang'a tondu ugikira mundu akuwere mundu fulani no tungikirwa Murang'a twina ciana na twi ciana thomu muno kuria anake aitu athomu muno twina mheshimiwa Peter Kenneth ni mundu wanarutira bururi wira mwega muno ni mwena riria ari MP wa Gatanga CDF yake ni ari namba imwe thiini wa Kenya na akiruta wira na andu ni moi undu uria ungi ni mundu uria arata ingi muno thiini wa Kenya
undu uria ungi nakorwo minister na ne marutithanagia wira na Uhuru na makiruta wira wega muno. No ni eragwo ni agwithirie Kenya Ri. Ndagwithirie Kenya Ri hatire report yo no propaganda hatire no mundu aigagirwo maundu maingi muno we siasa na ndakiri Kenya Ri miaka mingi na athite Kenya Ri mwanake munini na akiume mwanake munini ndaikarire riu mwena mucemanio muthenya wa Jumamothi yes wa Azimio kuria Ihura Stadium hi ni maundu mariko opinion leaders acio muraina maraugire mangenda kuona makiroro twina mucemanio Jumamothi no mweri 29 uria ukambiria thaa 3 kuria Ihura Stadium na no nyende kuoya kamweke gaka Kamau njire andu othe a Murang'a makeyumiria ta atongoria ni magakorwo meingi muno na mucemanio ukambiria thaa 3 na ni turacirire ria turari kuria Thika Greens Gatanga na maundu turacira turauga maundu maria arimi mangenda gwikirwo turauga maundu maria youth mangenda gwikirwo maundu maria atumia mangenda gwikirwo andu aria a maathira mangenda gwikirwo aini aitu uria mangenda gwikirwo na ahuria biashara ona turari na Simon wa Njogo ni waragia handu-ini ha andu a biashara na maundu macio mothe nitumathondekete na muthenya wa Saturday tukanegera Raila Odinga memorandum itu maundu maria agire gutuhingire ta andu a Murang'a na muno muno turahutire nginya horo wa mai tondu nituko twina thina muno wa mai tondu mai maria manyua guku Nairobi maumaga Murang'a tau ni wamenya kwina Ndakaine dam ira tutaha mai kuma Kigumo igaitira haria Ndakaine mothe makahurwo nginya Nairobi na ongerora Kang'ethe nginya mundu uria haria Ndakaine ndakoragwo na mai na riu twina face ingi ira rauta mai kuria Kigumo karehere damu ine ya Ndakaine iretwo Northern Collector Tunnel iria nĩ thondekeirwo nginya treatment plant ingi tondu Ng'ethe ndungihota guthambia mai macio mothe no nĩ irahura mai macio moke Nairobi no njinde kukicokeria president gatho tondu twacira nake ni twamwirire riu round ino ingi mai magĩũka Nairobi no nake atuteithie na president etekirite na tuhetwo project ya ciringi milioni 300 iria turaruta mai Ndakaine tukamahura nginya handu hetagwo Ndũnyũcege na itangi ntwakite matangi meri hau mai mamwe tumahure mathie kuria Gitiri Mukurwe moke Jasho Nyaga Kĩũnyũ na tondu andu a Thika Greens na Githigiri Gatanga na ono tukumahe mai na itangirira ringi nitukugeria mai Mukarara moke Gĩtuamba na mtumaringie nginya Gatunyu no njokerie president gatho nyingi muno gutunyitira hau bogu atire mweshimi wa Duati ati ni mukaneraira mabataro manyu haya na ni aneto maingi by the way athio kundu akaneo kiria nyonaga aneo ni erega Kiambu araneirwo kuria Thika mwena umoriku muri atongoria itu na ateti ati Raila ni akahingia maundu macio na ati Raila ndakamugaruruka kana Raila ndagatuika kiumbe kingi agia na wathani no twagikora tukuria bunge na maundu macio no kumunengera na ithu no turakimandika na ona tukimunengeraga ri maundu maingi bwana Kang'ethe mekagirwo bunge to no makamekirwo thiini wa budget ona maundu macio mothe uigwa tukiuria president weta mutongoria no maka uthie thutha kana uthie ucemanie na committee iria ciagirie cia bunge niguo maundu macio mekirwo thiini wa budget tondu nitukoto twina thina muno Kang'ethe rimwe tukoria wewe ta mutongoria ugathie ukoria president kindu ukaga kurumirira kwendaga wona woria president kindu ta uguo twamurite fara ya John de Matthew fara ya Gĩtuamba we ugathie bunge ugathie committee yo ya farafara na ugathie committee ya budget uka make sure ati maundu macio ni mekirwo thiini wa budget ungeikara tu oguo ungeikara oguo maundu macio gutire matingihinga riu no makata mutonga na nikio mubunge athuragwo niguo kahata kurumirira maundu macio ungeaka kumarumirira maundu macio matingihinga riu president ageririkana atakana kuitura ritagwo Rachuonyo kana gwitura ritagwo Gĩtuamba akire na bururi mugima na bururi mugima ndageririka riu koguo ni wira wa MP na MC uria muthure maundu macio mukamandika thi na mukamaingiria thiini wa budget na mukamafuata mwaga gufuata ni hanyu na nikio rona Gatanga nituthiete na mbere tondu ni kaundu kerwo no makagarumira good riu ri Gatanga ni kuri andu a biashara mshua matirakaya matirauga biashara ciao ni ciathire thi biashara ciao ni ciahurirwo ni inywe thirikari ya Jubilee ndihurite biashara gugu amatuika ati ni mahurira andu Nyamakima gutire mundu muhure thiini wa Nyamakima na ona ni ndi muhuri wa biashara bwana Kamau no uria biashara rimwe i affectagwo na maundu maingi taru biashara guku Kenya ni tukoto twina thina wa covid na rimwe economy ni thia ugwekagwa no ndiguithagie no gutire mundu ungihota kuguithia economy weta individual tondu ahuria biashara ni aingi na mundu aona kamwe kana hota gugatumira ndungiguithiria biashara yakwa
tondu nie ne njuri ajagire gwika na ndungira mundu ageka biashara fulani na ta thirikari ya Jubilee tutihurite biashara na kaundu kangi ngwendaga kuga bwana Kang'ethe ti wega tuhuthagia okorwo ni mamiara marutaga wira wa kwendia kuria marigiti mama mboga acio ne matuthomithitie na wira ucio marutaga ona rimwe na mathukuma mbeca nyingi na gukira kana kungira na no nyende kuga wana youth aitu no makametikire kuruta wira uria twarutaga na ndiramuria na gitio ni twakirwo technical colleges nyingi muno hari mawira anake itu maregaga na thirikari negeretie muno gwaka ona korwo TVET tarugirwa bwana kama hau kavere ite ciothe guku Nairobi cioyagwo ni andu a Murang'a na ni tondu andu a Murang'a ni mokaga marigi muno guku Nairobi no ni tukoretwo twina thina andu rimwe makarega mawira ma moko na no nyende ku encourage okorwo ni anake itu mathii kothi cio irathomithio thiini wa TVET okorwo ni kothi ya ofundi wa mbao fundi wa mahiga welding tondu kuona ni kwa mbeca ire we ungerita ya kama unless uthi wambirie studio yaku utiro ndungika ona no ngwirere we free wauma studio nduthia ugatonya handu ugeka kothi niguo rira ukarita ukonanagia ha thondeka hana ni ugitumira kamukwanya na ni ne supportaga uhoro wa mawira ma moko muno mweshimiwa tondu tari he kundu njui kwina mawira fiu mabururi meri manja marenda muno plumbers na marenda a Kenya tondu wa githungu kumenya githungu na kwaria githungu koguo wira wa moko nie ni njui ka kothi no urire uturo-ini wa muno taru no ndatiga wira uyu wa bunge rira ngatiga wira nie ngathie tondu nie ngire mundu wa miako thie na mbere na wira wako na rimu tondu no ndiragithie ngikurite ri ndiragitomagira kamukwanje igirira higa hau niguo wega nginya ndi miaka na injo mwathani akunjira nginya bathe ni muraka cukuru irathi ni undu wa ciana cia junior ni turaka ntuhetwo irathi nyingi muno ni thirikari cia CBC ona ithu tugitumira mbeca cia CDF niturageria muno tariu nie ni hotete gwaka thukuru ithatu njeru nitwakite thukuru kuria Shomo kuria Karangi Secondary School no twakite thukuru na thukuru kuria Ithanga itagwo Yembeni kwa niturageria muno ta thirikari muno ona national government na jokerie president gatho muno tondu ni atuhete irathi nyingi muno cia CBC riu ri irari mweshimiwa ri ira ni kwagea na munyitano wa UDA ANC na Ford Kenya kuthukia maundu kuria bunge andu ane megutoria na matingi tutoria turari oku marokite mbere kumba kamite turari oku ni ndirari oku na andu aingi aria masupportaga handshake marari oku marari thiini wa committee andu marakinya mbere ni warikana aria twaina political amendment bill mambite gukinya mbere na ukioneka tatwagwa no kaundu kau tuna speaker na rutha agacokia na ndina manera agacokia na tugikinya rucio uhoro cio ntukwa tuninete speaker umuthi mohoro-ini maitu makuretwo ni report ni ya Wairũ wa Nyambura speaker muturi arauga atiriri andu Mount Kenya mutibatie guturiria mundu mwaru ati amuhe running mate ngamuhe giki amuhe giki ukuga ati hau tondu Murang'a muroneka ta muraturiria Raila Maru amuhe running mate tutimuturirie Maru no kuhoya turahoya niki murahoya niki tondu giki ni giti gia kuhoya mukire na Wairia hau governor na arugama president ona ke no tumu support angedia kiama gia andu a Murang'a mone ye kuona kura ri ona ke no supportwo tutirauga ati no maka tu support Raila ona Mwangi Wairia angedia kiama gia kiri andu mone niwe wagireire ri atina na thina to no murata witu ni urahura bica Mugikuyu akihoya Mugikuyu no ahoye akihoya giti no ahoye agithaitha na tu running mate no ni ndaigua muturite no ndo aranjira ni uhoro wa matondu no tutikire na candidate ritari riri tutire na candidate garu Mwangi Wairia ri na niturakimuria na gitio na kiama kiu giake nake agikirehe tondu ngikirora kuratuika barathi ni igiri no na Mwangi agirehe atuike barathi ya gatatu na tuone na andu mone mate haha hena chance ona ke no supportwo tukuhoya turahoya na no wega ningi ona Kamau tucokerie Ngai gatho tondu tukoretwo twathite bururi u maita matatu na tugatho wega muno na Mugikuyu no wega muno acokagirie Ngai gatho kuheo chance maita matatu keheo president wa mbere turaheo Kibaki araturutira wira wega muno turaheo president Uhuru araturutira wira wega muno ona okoro hau kabere haria andu marenda guthukia ati kuonania president arutite wira no wira uria murute Kenya ni president Uhuru ni wira muingi muno na andu aria ona marutiirwo wira uria muingi muno ni andu a Murang'a magukerwo atiriri ne jone uraigure horo cio hindi no kurera gutweterere githingiria ati wira ni murute no ni wa gukomba gutiri mundu takombaga ongerora ona rimwe mundu gukombaga tondu andu ni marenda services na bururi no makothi na mbere no ngia ukwamba wakire andu barari marikegeraga ku taru no nguhe example
uwe kana thirikari ne yahitirie hari bara bypass ino ito ya kuma Ruiru guthii ginya airport ungirora andu aitu ria maigite biashara hau ni andu aingi muno ni urona kahinda kanini bara yo ni ranene hiyo kahinda kanini muno rora riu ona okon twakombire twake Thika Road mahitia meha nona biashara ya cigitwo ni andu aitu hau thiti nyingi muno tugakire haruni twina ungikomba na mundu wothe ni akombaga we ni ukombaga ni njui thiini wa sako ni ona ndi sako kuria bunge ungia ukomba ndugata uthie na mbere na umenye ona kire gitwaraga arimu na mbere muno ndui kana civil servants kana mundu wothe na kuria bunge ni kamkopo kau mundu akomba kuria ukahota gwika kaundu kau kau kangi handshake uyu uri handshake geithi geithi ci ni urumwe ciarehire thiini wa burika ni mugayukano ciarehire geithi ci ni guteithia kana ni guthukitie tondu mbere ya geithi ci ri president na munini wake marutithanagia wira wega tutigua maundu no reke mageithani riu ningi ukianjiriri maundu na ati muoka kuharaganio Jubilee ni geithi na niguo tari ungirora Jubilee mutire hamwe twina andu mathire kana maragia ndeto ingi geithi ci kwaria mamwe ci mwandu ati na ndirero haha ni Karanja Wanini ngugeithie aranjira kama umenye Gatanga ni Azimio na turumagirira kihoto tiruhuho ndenda turore kihoto geithi ci ni guteithia kana ni guthukia geithi ci kangetha ni guteithia iteithĩtie ni waririkana tweka githurano gya 2017 ni giacokerirwo na Raila Odinga akiuga ndekwenda guka thiini wa githurano kiu na bururi ni wonekire ta ugigayanio na biashara ikiambirio na kuhurwo gucinwo maundu magithuka economy gicoka thutha riu president gwetire Raila Odinga makiuga maraniri niguo bururi uthie na mbere tondu na biashara iria nyingi kangethe ciari na thina muno ni biashara cia mugikuyu na tutingitura to hindi ciothe twaka kigithurano andu makarwa biashara o thutha wa miaka 3 ugakorwo na biashara yaku no ni uramenya ati mwaka uyu ni ukorwo kwina amba taru ungirora tondu wa handshake ni uraro kwina thayo ona gutiri mundu ungimenya kwina githurano ona gutiri campaign irathi na mbere iria cia fujo na tutigitie mieri 6 ni tondu wa handshake na njuge ningi kuria bunge andu acio ni matuteithĩtie muno tondu andu twaga kiama kia Jubilee kiaga no uria kiagayanire na campaign kiambiriria tene muno munini wa munene witu akiambiria campaign tene na andu amwe magithii mwena wake makiambiria campaign makiurira wira ni ukuona ukipindi giki kia miaka ino 5 ya president munini wake matikoretwo me hamwe makiruta wira akoretwo thiini wa campaign riu wira ugakorwo muritu muno hari maundu turenda kuhitukia kuria bunge andu acio matire kuo riu no makatungiareheire andu aya niguo maundu maitu mahituke yes yani president na njira nguhi akoretwo akiruta wira ika tamu no president akoretwo akiruta wira ni amuriire agithie ni orire president miaka ino 5 na ni uhoro wa makoretwo akiruta wira wiki ndari na andu makoretwo munini wake ndakoretwo akimuteithia tondu akoretwo thiini wa campaign na ti uru no decision yake nena right ya gwetha gite tutigimuhura tondu na right yake no ni uhoro wa ma ati kipindi giki matina tuthania wira na wira ukoretwo muritu muno neguo haya turathi tugicoka Gatanga ngirora gaciuriria maratuma tariu ndirero atia ndetha kiuria gia Gatanga ngwenda twambe tuthie Gatanga hanini mundu anjira twira ni mabururi mariku ni meri mairuraya kundu kwega muno andu marendwo muno amaira macio ndauga ma moko ni ndero ngugeithia ni Reverend Joseph Mathenge wa Kiamumbi arauga unity is the only weapon for Mount Kenya region for any political contest urumwe ni wa bata muno warora ri mugikuyu ni ndari omurangatu na ndari Kiambu tu kana Nyeri na Nyandarua na Kirinyaga twi kundu guothe hau atia mundu uria wi Rift Valley maigua mukigo guo muroigai makayura maenda niguo manjiraga haha mundu wi kuria gugwitwo kuria gwacinirwo maigua mukigo Azimio na guku makarigo ni atia muroiga uria kagethe twaciri na president atwira gucemania nake na twacemanite ta andu a Mount Kenya ni twacirie na tukimwira no twende atige bururi wina unity na president we mwena ni augire ciama icio the ne gucirehe hamwe na nona ni ambiriiria gwita andu a Western Kenya ni augite ni ukora na riria twiriga na andu aya othe ciama icio the ra support handshake ni araugire no ari cemanagia na andu region na ira ni ambiriiria na Western Kenya na president ntumuritie oko ari na kiunjuri
ari na Moses Kuria na ari ana andũ acio me mũrengo ũcio ũngĩ andũ makorwo me hamwe na nĩ njũĩ ona twetwo mũcemanio kũrĩa Sagana o ta ũrĩa andũ metirwo na tũkĩiguana atĩ nĩtũkũhĩtũkia BBI niĩ ndĩ nama andũ acio ona mũcobaga angĩhũrwo thimũ nĩ president nĩ egũka andũ aingĩ mangĩhũrwo thimũ nĩ president metagĩrĩra thimũ ya president nĩ megũka ti atĩ nĩ oru mũno ũguo mũico nĩ ũrona andũ aya othe nĩ megũka nyũmba nĩ gũcokanĩrĩra nĩ gũcokanĩrĩra marakĩarĩrio nĩ tũrarĩ mũcemanio wa mwene marahũraga thimũ tũrĩa mũcemanio andũ acio me UDA nĩ maroria kũrathiĩ atĩa kũu nĩ marenda gũka nĩ marenda gũka na nĩ moĩ kai siasa arekĩrĩ atĩa siasa ti ũthũ andũ nĩ maranagĩria no kuona onaga ũndũ ũguo andũ manyuanagĩra cai hwainĩ andũ magathiĩ campaign ciao no nyende kuga nĩ tũrageria mũno kũmarĩria ona andũ acio angĩ na nĩ tũrama invite nginya mũcemanio wa Saturday. Good. Irũngũ wa Kogĩrĩ kwao nĩ Kosovo Mathare no nyonaga irũngũ tarĩ wa Mũrang'a akorwo no gũkenjera waku no nyona tarĩ wa Mũrang'a irũngũ aroria atĩrĩrĩ Mheshimiwa Nduati ũngĩũrio ũtarĩrie ũngĩuga Uhuru nĩ mũtongoria kana mũteti wa mũthemba ũrĩkũ tondũ inyuĩ andũ agatanga mũrĩ andũ ama na kĩhoto Uhuru no nyende kuona mũtongoria wa bata mũno tondũ agĩkorwo he mũndũ watũrutĩra wĩra na aruta wĩra mwega nĩ Mheshimiwa Uhuru na nĩ arora kũndũ guothe tarĩu Kang'ethe njĩra gũthiĩ kũrĩa Nyahururu kũrĩa Laikipia ũkona bara nĩ njake kũu okorwo nĩ horo wa thitima nĩ arutĩra andũ wĩra mũno nĩ wona ona barabara atwakĩra gũkũ Nairobi na nĩ ahota kũrehe nginya bũrũri hamwe kwa nĩ no nyende kuga ararĩ mũtongoria wa bata mũno na nĩ anyitĩrĩra bũrũri mũno na no nyende kũria president tondũ nĩ kuma rauma ndagatweherere aikare hakuhĩ tondũ no mwanake mũnini akorwo agĩtara rũrĩrĩ tondũ ena experience ya mĩaka mĩingĩ mũno kuma rĩrĩa Moi mũtuire minister nĩ akoretwo akĩruta wĩra mũingĩ mũno egũkĩmũtara atĩ akĩrĩkia wathani wake warĩkia wathani wake ndakĩrĩ o bũrũri gũtakĩrĩ kũndũ arathi arĩo Kenya arĩo o ũguo tũtaraga rĩ ona kana atũtarage o ũguo taraga andũ kĩroko aya thengio Rami kĩrĩa nĩ rutĩte wĩra wa rural electrification ndero gũcokeria ngatho Mheshimiwa Nduati wĩra ũcio wa kĩrĩa nĩ ũrutĩte wa rural electrification kudos harĩ ũtongoria waku nĩ message yatũmwo no nĩ harĩ mũndũ ũrakaya etagwo Thĩga wa Mũnunga ndika Mũnunga ĩgatanga arauga Salimia Muhesh na Gatũra town ĩgatanga he bara yumĩte Gakoe gũthiĩ Kĩarũtara nginya Gatũra bara ĩyo ti njega kayariganĩire ndiriganĩire na nĩ tũkorwo tũkĩmĩaka harĩ mbeca twetereire ciũke cia thirikari nĩ tũgwaka na no nyende kwĩra andũ a gwitũ nĩ tũgeretie mũno na nĩ ngoretwo supportetwo mũno nĩ Waziri Macharia wa barabara ũngĩrora bara nyingĩ cia Gatanga ti njũru nĩ njega nyingĩ mũno nĩ tũgete gwĩkĩra maram na Kang'ethe ona harĩ bara ingĩ tũrekerera ũnjĩtĩkĩrie gwete harĩ barabara ya mũrata waku Karanja wa Ndung'u kuma handũ hetagwo Diara egereire Karanja wa Ndung'u harĩa kĩrĩa-inĩ Kahunyu nginya wa Ndũhi ĩrĩa tũratũmĩra ciringi bilioni 1 contractor site na nĩo mau road itũ Bwana Kang'ethe harĩ barabara twakĩrwo nĩ thirikari kuma handũ hetagwo Gataka-inĩ egereire Karangi nginya Kĩmandi yo nĩ thiru na andũ harĩ ha Mũrathe andũ a Ngũngũgũ nĩ tũrekĩra rami kuma hau ha Mũrathe twĩkĩre Ithang'ara tumire nginya Kĩmatu yo nĩ gũkorwo gĩkĩrwo rami na harĩ andũ harĩa Juno Tea Factory nĩ tũratũmĩte engineer tondũ ona bara ĩyo tondũ ĩyo no bara ĩtarĩ rami thiĩte Tea Factory na nĩtũragĩcira na thirikari na engineer maratũmĩtwo tuone kana no nĩ tũkũmĩkĩra rami aya rĩu no wagota barabara njega na nyingĩ na no tũrakĩcũthĩrĩria ihinda rĩa president tũgakĩona nĩ mĩeri 7 nĩ igũkorwo ciakwo nyingĩ nĩ igũkorwo igĩthiĩ na mbere itingĩrĩka ciothe no nĩ igũkorwo igĩthiĩ na mbere na nĩ contract signed nĩ thirikari maũndũ ma thirikari no makamathiĩ na mbere hatirĩ guoya wa rĩrĩ ngwenda kũria kĩtĩa kĩũria gĩkĩ tuge tondũ rĩmwe nĩ tuonaga project ĩgĩtiganĩrio nĩ mũndũ ũrĩa woka rĩngĩ akenda kwa njia yake ona inyuĩ ambunge rĩmwe nĩ mwĩkaga ũguo ta rĩu akorwo nĩ ni nawe tũrĩ itũũra rĩmwe wanjeheria kaũndũ karĩa ndĩrekaga ũgagatigania ũkanjia gaku na nĩkĩo tũrauga andũ marore nĩ ũngĩhota gũtwarithia project cia president na mbere tondũ nĩ mũĩ atĩ twanakorwo na atongoria mũndũ akora project ya mũndũ ũrĩa ũngĩ akaga gũtwarithia na mbere no nĩ njũĩ atĩ barabara icio tondũ contract nĩ signed mawĩra macio nĩ megũgĩthiĩ na mbere haya harĩ kĩũria kĩa rĩrĩ
Ciro wa ciana nä akågeithia arä kå rä a kä rä nyaga arauga Kamau maå ndå mahana å guo å rä a twacirire na må heshimiwa må geithie må no twarä nake kå rä a Juja å mwä re nä Azimio na tuko nyuma ya Uhuru Kenyatta nä Ciro wa ciana å rä a mwacirie hä ndä mwacemanä tie Juja arauga å horo nä hau Azimio må iyå ro ndagä kå geithia ndamå geithia må no arä kå rä a Gatangana ndarä na å ru arauga wä ra nä mwega wä ra nä må rute arä kå rä a CDF he kä å ria gä gå kaga ngwä ragwo ngå rie nä andå arä a maratwarithia na mbere kä bindi gä kä kä å ria kä a aini a Gatanga tondå nä o cash crop må ini å wä Gatanga na nä aingä ma ingä tua kå magweta hana ndä magwete nginya thaa må gwanja cia må thenya nä mateithä kä te harä å ndå mateithä kä te naguo hihi kå hä tå kä ra å tongoria waku kana thirikari no ya Jubilee aini tondu aini nao aini no makuingiria kana makuite aini bwana kana oguo aria ni horo wa ni ndikimetigiraga aini turi aini aingi muno no ngigweterera njorwa ta the late John de Matthew to no kihura nyimbo ciake Kariuki wake arotanenjo ni muhuragira nyimbo nyingi muno Timo na Mburu Gacathi Njeri wa Gatanga DK acio the wa Mumbe acio the maumete Gatanga na ni tukoretwo tucirite na thirikari na kigia no turai nake muthenya wa ira kindu kiria gikoretwo kina thina muno na kiria gikoretwo kirehera aini aitu thina muno ni uhoro wa kurecord nyimbo ugakorwo ati ni oka uko Nairobi ni ararihio goro muno riu ni tucirite na turaciri na thirikari na ni tumakire studio turaka studio ya shilingi million 25 aini tu na icio no machini na thini wa Kenya tondu ndiretete nginya andu kuma office yanyu na andu a KBC ni maraugire gutire studio teo thini wa Kenya ni studio thaka muno na njokerie president gatho na kuma hi mweri utwerekeire na tuthondekete kiama ni mokora makerekondi nyimbo ciao for free ni free andu agatanga tu na machini nginya cia kuoya video na nja na to aini aiki tondu ntwakoretwo nginya tukimathomithia horo wa kuruta nyimbo horo wa kuruta thenema niguo tukendagia guku kwoguo ona andu amekwenda kuruta thenema twina machini cia goro muno twina machini ta 4 turagurwo ni thirikari machini ya makiria ma ciringi milioni 2 riu ni turithia na ni twi site njega muno oko ni kuria Ndaka-ini andu kuria Blue Post kuria kwa Jogo kwa mundu no hata uthi kuruta thenema yake kana rwimbo rwake talent ndio ni wiro wako na kaundu karia kangi ni turakeheirwo nginya andu a Quran studio turaheo aruti a wira atatu ni thirikari na turacoka turandikirwa andu angiana a kuruta wira kwoguo na mawira ni monekete tondu wa studio riu ri ino mutikuthira mureika ndingiumanya ndarojoka kurekodi no warire na committee yo no record tutire na uru ugikorwo na tala no ukena record ni tuguthondeka uria mundu aruta nyimbo ciake na tutirarugamira hau bwana Kamau ni tucirite na twacire na CCK a Communication Authority of Kenya na ni turaheo frequency to ya community radio niguo andu maruta nyimbo iria ba kuiguo Gatanga kilomita 50 niguo rwimbo rutokete guku rukamenyeka kana ni rwega koguo on radio station ni tuko tukiambiria community radio na ngai agituteithia nginya hau kabere tugakiambiria TV ni mwifangire muno na twina marwa ma kwambiria radio ya kuheragia ndeto ciaku cia kwaragia ndeto ciaku na muno ti ndeto ta guthikiriria nyimbo muthikiriria riu andu magathikiriria makauga riu ni rwega riu no twarire Kamau no ruke ngogoyo andu acio ni marorwo muno ni marora muno no ni wega ndero ngugethia ni Nyokabi wa Easter Nyokabi ni ahuri biashara guku Nyamakemo arajira ngugethia muno mundu gwitwo Ken wa Muthithi ni mwadora marumagira ndereti cia rucini muno thank you arajira Kamau geithia mheshimiwa wa Duati muno Gatanga ni cenjetie macukuru barabara horo wa thitima horo wa mai kuma thirikari ya Jubilee yaingira ni undu uroneka thirikari ya Jubilee bwana Kamau ni aruta wira muno ona mawira maria methini wa Gatanga ona tuga president okahingura mawira macio ona ni maingi muno ni maingi o muthenya ukaigwa hari kaundu karambiria keru na horo wa thitima horo wa mai na thitima muno ni twageria muno okorwo nta ward ya Gatura tuna project nyingi muno ward ya Kariara tuna project nyingi muno irathi na mbere hari handu etagwo gurumo cia Thika andu matuire meciragia tene mariganeirwo no ni turutete wira muingi muno na thitima ni irathi na mbere horo wa barabara na maundu mangi maingi he mundu wetagwo riri he mwanake ria tuthiite ngogoyo
Ajiraga ne wa Mitubiri ne Gatanga ithini wa Kakuzi ward. Ajira acio ne ando marginalized. Ti marginalized ona o mena mawira marathie na mbere kou hari mawira mararutirwo uhoro wa barabara no turakigeria uhoro wa thitima ni twirega kumekerera thitima o kou koguo kiria gutire mundu marginalized togerera gutire mundu marginalized togeretie ona angeheo handu ariere egwetaga ritwa kiuga na umete marginalized ti marginalized no turageria no uria turathi tukinyite maendeleo na mbeca iria irathi cionekete cia thirikari na no turakigeria kiria kioneka thukuru tucinyitireire uhoro wa thitima uhoro wa street lights maundu macio mothe ni tumekereire na he bata gwika uguo nigetha riri andu amwe muna wa Kianda ri matige gwicokia na ni maragithondekeirwo nginya barabara hari bypass irathondekirwo kuma haria ha mananathi ikaingira nginya Delmonte igathi kaumira nginya Garissa Road na twina program turashira na thirikari tuone kana no tuhote kumikinya haria Mount kiria Kenyatta Farm good dada tuhumuke no ndikana giki ni kiaga nguri mweshimiwa uhoro wa kihiu mwiri taito ciao maundu makonie kihiu mwiri aiko ino ndungenda kugweta ni ndiendete kuingira migunda-ini ino ya maundu maya ni ni andu akihiu mwiri tucemanitie nao ni turira gucemania na leadership yao na taito ciao thirikari no irathi na mbere gucihariria na ni njira gucemania na principal secretary wa migunda bwana Dr. Muragori na ne arabanga uria taito igukinyira andu acio na nyingi ni thondeke kwa wona cia kamilika ni tukota kumatwarira niguo thengi ureke tuikirie tugicokereria ni guthina mbere na kurora ciurio ndumwe na mawoni maria muratuma guko studio twina mweshimiwa Joseph Duati wa Ngugi mubunge wa Gatanga ni nyada ithaa ria ruga tugaikiria ro hanini titaguko kumago